Atungati arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia maigĩte mĩro yao thĩ na gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu magĩtetia gũtirikwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Atongoria a ngwatanĩro ĩno maugĩte ona thengia kũiguanĩra na thirikari ũrĩa ĩgũkinyanĩria mendekithia 10 marĩa meranĩire mwaka mũhĩtũku, gũtirĩ oro na ũmwe ũhingĩtio, na ithenya-inĩ rĩu mageria ma kwaranĩria na bodi ya wandĩkani ona kana ũrũgamĩrĩri wa thirikari ĩno ndũrĩ ũragĩa na maciaro. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria ya atungati arwaru moigĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro thĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia ũiguano ũyũ. Twarũrũngana nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari itũ ya kaunti ya Laikipia, tukimera maũndũ marĩa nurses maragerera na tukamandĩkĩra marũa, tukandĩka 10 key points iria nurses maragerera na mathĩna marĩa maragerera. Tukiandĩka marũa macio tukimahe 7 days strike notice na matitwĩtĩte kana gũtwarĩria. Ũmũthĩ ũyũ mũratuona haha nurses nĩ anogu na maumũrũka nja ũmũthĩ kwaranĩria nginya na mũingĩ kumera maũndũ marĩa maragerera. Tulipewa terms zingine na SRC zinaitwa 17 tire. Hata leo kaunti zingine zimetimiza. Kwani gavana Laikipia anapeangwa pesa ngapi? Tuulize na wale watu wanagawa pesa. Yeah. Ni kama yeye hapati kitu, yeye anatuambia tungoje sijui budget sijui tungoje nini. Mamwe ma maendekithia maya ni hamwe na wandĩkani wa gũtũra kũrĩ arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi, kũhaicio ngathĩ, kuongererwo kwa atungati arwaru makĩria nĩguo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo theri, kuongererwo kwa mĩcara gatagatĩ ka mangĩ. Mũgomo ũyũ rĩu ũtũmĩte motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene cia Nanyuki na Nyahururu gũtharara thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ici kũria bamĩrĩ iria irĩ na arwaru makomete wodi-inĩ gũthamio. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.